Kameme FM's news anchor Jogwa Wachira nĩarĩkĩtie gũtũngwo nĩ kĩeha kĩnene na akiumbũra ndeto ĩno yake ya kũrĩ mafans na mashabiki ake kũrĩa acakaĩte na rũrũ nene mũno na kũũmĩrĩria mũtumia wake thutha wa gĩkuũ kĩrĩkĩtie gũtũnga famĩlĩ yao. No mbere tukĩrora ndeto ĩngĩ yatiga mashabiki na Akenya at large na igũtha inene mũno. A top TV station gũkũ bũrũri-inĩ nĩrĩkĩtie kũhingwo. Ndeto ĩrakorirwo ĩkĩrekererio nĩ one journalist from this TV station agĩthoma mohoro at the end of his bulletin nĩguo arakorirwo akiumbũrĩra eroreri atĩ unfortunately and sadly that would be the last day of this TV station being on air, na atekumbũra gĩtũmi gĩa ceceni ĩno gũkorwo ĩkĩhingwo. No nĩ ndeto ĩtigĩte Akenya mategwĩtĩkia na magĩcakaya na kuonania kĩeha na ihoru rĩao mũno. Also looking at the impact that this TV station being closed will lead to, tondũ over 100 people will be losing their jobs. Reporters, news anchors, othe marakorwo makĩlose mawĩra mao thutha wa ceceni ĩno ya Look Up TV gũkorwo ĩkĩhingwo. And their senior Swahili news anchor ũĩkaine ta Tende Anyula no rakorirwo akĩ-announce the sad news of Look Up TV being shut down. Akiuga Look Up TV's journey that started 6 years ago is now coming to an end. Today is the last day for English and Swahili news programs. The journey would not have been possible were it not for our team of journalists and audience. If you don't find us, know we have ended our programs. And that's how Look Up TV has come to an end after 6 years of it being in operation. Na rĩu kũrĩ ndeto ĩngĩ ĩrakorirwo ĩkiumbũrwo nĩ Njogua Wachira nĩarakorirwo akĩingĩra nenda-inĩ yake na gũcakaya na ruo rũnene mũno mũco akĩũmĩrĩria mũtumia wake kũrĩa famĩlĩ yake marĩkĩtie kũgũthwo igũtha inene mũno. His wife ũĩkaine ta Wanjikũ Wambũgwo nĩarĩkĩtie gũtigwo nĩ cũcũ wao, cũcũ ũrĩa she's named after. Na pole sana to the family, pole sana to Njogu's wife, na tukĩmahoera thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ cũcũ wao arohũrũka thayũ.